Mwiroreri wa Sky Kibo TV ni ndakugeithia ringi muthenya wa muthi ndina wendo wa Kristo Jesu na ngakwira ngoro yakwa ina thayo wa Mwathani ni njiguite wega ni Ngai na ngaumbura ati ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa nigenete ni kumenyererwo niwe muno na kuheo thayo ona gukorwo ndi ha ihinda-ini ta riri ria kwaranirie nawe cyo ino itagwo ukatwaranirie na ni ngurehagira Grace wa Mwaura / Mirera. Thank you so much, karibu sana na nigwenda gukuririkania ati ni wega tukiambiriria twambe tuhoe tuge Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagoca ritwa riaku na twa rikumia na twagutia muno Mwathani thengio ni gutweka nyaga kaga guka kwaraniria ni tukwenda baba ukorwo hamwe na ithuĩ na presence yaku iturane hamwe na ithuĩ twike wega Ngai kahinda kana tugukorwo twi haha kwa ndagika iria tugukorwo twi ho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoe na twetikia. Yes, karibu sana na riu muthikiriria twi guku thiini wa Sky Kibo TV Kenya na tugakena muno na ni ngwenda ku introduce mwanake uri haha uraugire ni akwenda gukoragwo ari guku Sky Kibo TV ari ikaraga hau we ni Sky Kibo TV dam. As you can see ni Sky Kibo ala advert maundu ma Sky Kibo govia ni Sky Kibo t-shirt ni Sky Kibo gikombe ni Sky Kibo meaning huku tuliko we are Sky Kibo dam na nitwako invite ukore hamwe na ithuĩ aya turakĩambĩrĩria thie haria YouTube ni yaku uhure gakengere getagwo ga gu subscribe a red bell ĩrĩa ũngĩthie ũhutithio guo ĩgatuĩka njiru wakaringa kakengere kau katuneri gatuĩka gakairu meaning no subscribe to this channel and God will always bless you. Please hĩndĩ ĩrĩa watu subscribe rarĩ any show in Sky Kibo TV Kenya wa subscribe umenye wa subscribe subscribe-aga o rimwe ti undu ri ndagokirwo wike wa subscribe now you are good ni watwika wega na ni watwikia mbere umuthi ndina ndeto njega ngwenda tuthie direct to the word of God na ndina message ndirauga Jesu Kristo ni ari kuonagia ni ha na nigetha tumenye Jesu Kristo aratuonia ni hana ati ari reke tuthie straight to the word of God. I'm gonna read the book of Luke chapter 5 and I'll read from verse 1 to most probably 11. Okay, I'll do it very quick. Na gugikinya atiri hindi imwe riria kirindi kiamuhatikaga gikigwa uhoro wa Ngai ri Jesu akorirwo arugamite ruterere-ini rwa iria ria Genesalati nake akiona marikabu igiri cikaire ruterere-ini rwa iria riu no atahi acio nguyu ni moimite marikabu-ini na ni guthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi nake agitonya marikabu imwe yari ya Simeon kana Simon akimuthaitha amitwara tware hanini yume ruterere-ini. Amen. Agicoka giikara thi akiruta kirindi uhoro ati ari marikabu-ini na arikia kwaria akira Simeon atiri tatwara marikabu haria hariku muikurukie ngara cianyu cia ndigi iria-ini mutahe ciunguyu nake Simon akimucokeria akimwira atiri munene witu niturutete wira wa hinya utuku wothe na tutinagwatia kindu onaki no riri ni undu wa kiugo kiu giaku ni guikurukia ngara iria cia ndigi nao marikia gwika uguo magitaha ciunguyu nyingi na cio ngara ciao cia ndigi igituika nao makiheneria aria marutithanagia wira nao marikabu-ini ringi ati moke mamateithie magigiuka makiyuria marikabu icio cieriki nacio ikienda kuhorokera mai-ini nake Simeon Petro ona ugu akiinamirira maru-ini ma Jesu akiuga atiri ta njeherera Mwathani ni gukorwo ni ndi mundu mwihia ni undu we ona andu othe aria mari hamwe nake ni magitwo ni kigeganio ni undu wa ciunguyu icio nyingi matahite ona gwata Jakubu na Johana ariu a Zebedi aria marutithanagia wira na Simon nake Jesu akira Simon ati tiga gwitigira ni undu kuma riu ni uritahaga andu nao marikia gutwara marikabu ciao rutere-ini magitiga indo ciao ciothe makimurumirira Mwathani agoco ni rugano runene na rwega muno ndienda kwaria uhoro wa Jesu ni ari kuonagia ni ha na nitoi Jesu you cannot go along with Jesus
kana Jesu ndongethie oru nake tondu kyo giatumiri akue mutharabai-ini akirutira muno his precious blood akimeita ni undu waku we mwenyewe nigetha wonage wega guku muhuro wa riua no kona uturo mwega thutha-ini nitwe akuire thutha wa kunyarirwo muno na ndanyarirwo ni kindu kingi ni kwihothe hothire ni kurutwa ruturwo ni ithe nigetha oke we sacrifice ni undu waku na ni kuri no gwati muno hindi ria ungeikara oro uguo utakwenda kumenya price ile yarihirwo ni Jesu Kristo gaikaraga uri rutere-ini uhoro wakwa mbere ni gukuria atiriri hihi uri rutere-ini ni kuga uri mwena-ini riu mane mai na thamaki ire rui no we utuire rutere-ini kana ni uturite rutere-ini na maundu magaguthiurukiria mauthukiria ka you never move forward uthiurukaga loud into circles na maundu ni makwamite na maundu maturaga hau nduthiaga mbere na tucokaga na thutha kana uthiaga mbere makinya rimwe gacoka mere thutha. That is what we are talking about. Jesu kania guguikia mbere akwiraga twara marikabu yaku hau hau berafere hanina nini meaning ni arenda gutwara refu wengi na Jesu Kristo ndikukora akorire arutu acio maikarete uguo magithambia ngara ciao ni matahete utuku mugima na undu mwe ndirathoma ni ati marikabu Simon ni marikitie gukua ngoro ni marikitie gukua ngoro na ni ndoi ru ari ona thamaki tondu Jesu ria merire marikie hari kuri thamaki ciari okuo. You know what? Maturete utuku cio wothe mararete utuku cio wothe no thamaki ciari oho no Jesu ni oindiha no guo niguo tuturaga yundu-ini tugatura tung'ang'anite kana tugathie kuraihu muno no kiria turenda it is just close to us if only we ask the direction from Jesus. Tungiuria Ngai direction yondu uyu gwikate many times twikaga maundu maitu na tutikoragwo twina uhoro wa kwenda kumenya kana Ngai ni tukumuinvolve twikaga na nyama citu na hinya witu which twikoraga ni twaruta wira muritu muno twate time twate energy na twautithia meciria maitu wira muritu muno. Riu ri ni kwenda guthina points cigano na nigetha tuthiage na ihenya. Merikabu ndenda gukwira ni we na muturire waku ni urona muturire wa Simon na merikabu icio no guo mahanite nawe muturire waku aya ukorwo uri stuck we rutere-ini you only need Jesus akuoni hari uguikia akuoni hari uguthie akuoni business ukumeka atia akuoni wewere-ini uri urutaga atia akuoni direction ya maundu order your feet onerie maguru maku kuri uri thiaga na riu ri kwaya gukorwo we turite rutere-ini ni ndirenda ume hau riu tondu Jesu akagukwira ndaiharagia witikio waku twara meri yaku hau mbere hanini. Jesu arikie gutonya thiini wa muturire wa mundu na arikie gutonya thiini wa merikabu ino atonyire ni ageire nondu different ni amagarurire muturire uguo merikabu riu niwe na muturire waku. Jesu arikie kuingira muturire-ini waku ri okaga akarurania maundu maria makuru magatwika meru nayo kambiriria kuona wega na maitho maku makahinguka spiritually ona physically ukambiriria kuona maundu utaroi tondu riri thamaki ciari ruwe na ciari okuruwe ru no Jesu ri okire ri it was just simple just one thing kiugo kimwe tu ikiai nake Simon ni akire wega muno ona gutwika ni ng'ang'anite hanini ri akenda kwira Jesu ria maraire haha ri ni ugire ni tondu wa kiugo kiu auga ri ni tondu wa kiugo kiu auga mwathani ri ni tondu wa kiugo kiu auga munene witu ri ni nguikia na kiriria ekire uguo ri no manyitire thamaki nyingi na magitega muno na ikiingiha muno na makiigua wega muno uguo niguo guthiaga hindi ria uri thikira kiugo kia Ngai. What is the word saying? Situation ni uri ri ndugithii mandiko indiro ri atiriri kiundu-ini giki ndiri mandiko marauga ati iguru riakio mwathani arogocwo. Hari point ya ege yaku gatiriri Jesu arikie gutonya muturire-ini waku ni guguthaitha aguthaithaga uikare hau na witikie muno na uikare urungireirie njira ciake tondu rigwa tonya marikabu-ini ni athaithire Simon ni ndiramaka ni character ya Jesu Kristo tondu Jesu Kristo ari na power ya kwira marikabu iyo kana amitwarithie tu nethie na ku no athaithire mwene marikabu koguo ni mwenyihia ni mwatheki ni character njega iria yate ni wega kwenyihagia ona angikorwo ari na hinya wa kwira marikabu iyo thie na hinya wake na gwika maundu maingiri erire mwene marikabu ndaguthaitha Taratari agithaitha Simon twarithia Jesu ingira thiini wa miturire itu twahondoka na twamwitikia muno aikaraga agituthaithaga na we ni muthaithani wi goro muno tondu na kura iguru aturaga tuthaithanagirira wira wake ni wa guthaithana ni awi guthaithana muno ni aprindaga na ithe bitu nigetha tuheo chance ya gucokaniria tuheo chance ya kwihara meia tuheo chance ya kugaruruka nigetha tukona muoyo na thogora uria turihije tukanatuika watu
mwathani arogocwo uguo ni kuonania Jesu ni atuthaithaga muno na ni atuthaithanagirira still undu uri ungi ni ati Jesu akuonagia ni ha hari na umithio ni urona akira Petro o haria agutwikia hau hari kure ikia iho onake Jesu muthi arakwira atire ni uturite hau rutera-ini muno witikio waku ni unyihite muno ni ugeretie mawira maingi muno ni ugeretie family nyingi muno ni ugeretie maundu ni ugeretie ikia hau hari ku niguo arakwira itekia tu ogwa arakwira tondu Simon arikia gwitikia no thamaki mategi ono muthi ndakuringiriria atiriri itekia Jesu uri arakwira Jesu arakwira atiriri ikoguo ithikira kiugo witeki waku rekio twike elevated lekio nyite kiugo rage tondu kiugo kia Ngai ni yes and amen. By the way kiugo kia Ngai kira gwatiriri ni kinene kuri ritwa riake na nikio ni nyendete kiugo muno because if I want an answer from something I go direct the word of God na ngenda kumenya kiugo kiugo gati horo-inde wa situation ni neode mwathani arogocwo hana point ingi ya ati we na Jesu ndungigera njira ya muthiururuko nuona Simon mathiururukite utuko mugima meci unguyo-ini makigeria gutaha no Jesu guka ndungigera njira ya muthiururuko urithiaga dialect hari undu uria wagirire no geka kiundu kiria ukwendaga na ihenya muno ni ngoragwo na testimony kanikega muno kanini gakwa nie muthenyo da movie na muthuri wakwa ri tathikiriria muthikiriria ni haria ndaumite ri ndathia thibitari njirere ndoi ya thibitari ri noyo ndoi koguo na da movie na muthuri twa ndahika na ndaingira nyumba ri na twikarania ri ndietindaga kunindi ngimuria ndirathiete tondu I know where the hospital is koguo ni ndoyaga ngari yakwa ngathira gicira kinene o kuria ndaturaga only one day akanjoya akandwara thibitari ngamaka muno tondu handu ha ndagika 30 twathire na ndagika 4 uguo niguo njira ya muthiururuko ihana ukona no uture ki answer yaku iri haha tu o how launch is the deep no we uturire guku mai-ini iria-ini wathie guku wageria biacara no wageria muci uyu wageria mutumia muthuri mwagerania maundu mwanake na mwiritu mugeka maundu maingi ukeingiria maundu ri ukageria everything no answer yaku ya muturire waku wa guku thi na wa iguru iri hakuhi nawe muno if only you be close to Jesus mwathani arokurathima ya Israeli tukiona nao ni kuri hindi mathiururukire muno magathi uguo magakora ai haha turari ni ho tondu riri turakiona maina nyeki na kihani mberu na maina turamona no mareciria mathiete muno merekeire Kanani njira ya muthiururuko ni njuru muno no anse koragwo hau Ngai angeingirira tondu reingiriire mandu mangiathire na mathaa manini muno mathiururukite miaka 40. Oh my God nikaba kwihoka Ngai tunyiherio tuhuthirio muturire Jesu Kristo ugaгаtiriri atigirirai lay your burdens onto me lay your burdens unto me igirai mirigo yanyu ire miritu mwinayo cianda-ini ciakwa Jesu no hota kumikuwa na ni amikuwete already tondu that's why he came na agikua mutharaba-ini mwathani arokurathima muno undu uria ungikwenda kuhimisa muno ni ati Simon ni etikirie kiugo kia Jesu Kristo no muhaka wetikie uria Jesu Kristo arauga kiugo kirauga ati about me kiugo kirauga ati about murimu kiugo kiramberia ati about prospering kiugo kirauga ati about the family kiugo kirauga ati about athuri kiugo kirauga ati about atimia kiugo kirauga ati about the youth kirauga ati kiugo horo wa miturire business thirikari ni ati kiugo kirauga let us obey the word of God dekei tu tugika maundu ri tugathie as per the word of God na undu ucio ni ukowe mwega muno okay gwarikia kuhana uguo ri thamaki magigitega nyingi muno na matega nyingi muno hari undu Simon arangenia muno he was also another character a very special one admire kia gutega thamaki Simon ni Jesu ra magwika na mbero ni ha maguthi tondu message yakwa ni Jesu ni ari kunagia ni haria monirio ni ha na magitega thamaki nyingi muno matiariganirwo ni meri iri ngi aria marutithanagia wira nao mari mwena uri ungi matiariganirwo no makimete makimaheneria ukai tugayana kirathimo giki ni maita maigana turathimagwo ni urathimite andu igana kuma warathimwo what do you do when God bless you irathimo icio the way na cio ri indo icio the Ngai akuhete ri wega uyu wothe wina guo ri how do you do wikaga andu aria angi atia rekei tugerie kugayanaga irathimo cindakenirio muno ni Simon tondu Simon agayanire irathimo na ni mameteire matietikirire kwihacha na riu mahanyoke mainuke kana thamaki magitwarire atimia na ciana cia oh God ni maririkanire andu aria angi mari nao makigayana turerwo atiriri no muhaka hau turarutwo no muhaka twirute kugayanaga irathimo iria Ngai atuhe na andu aria angi yes
Be a blessing to others. When God bless you, when Jesus bless you, bless others also. Na udoshi no gukendia Ngai muno. Undu uri ungi ndigikoro naguo wa kurigiriria muno tondu ndikwenda guthie mathaa maingi muno ni wa gukwira atiriri hindi ria twarikia kurathimwo guo ri na twarikia nginya kurathima andu aria angiri ni wega gucokagia ngatho na gutia Ngai ni tondu wo gwekite. Ndirona Petro kana Simeon Petro akinamirira maguru-ini ma Jesu akimwira ni ndimwehia. He was so humbled na akeigwa kirigwo nie kwenditi theru thamaki ciuma guku no uria Jesu ekanjira otu kunjira tukiugo giake na ndatega thamaki nyingi muno agikinyihia muno akimucokeria ngatho na ni wega kuhonaga Ngai hindira gwathi uguo ona indo icio Ngai atuhe tukaririkanaga wira wa Ngai tukaririkanaga andu aria angi tukaririkanaga kumucokeria ngatho ni undu uria twika andu aingi twarathimwo no guthie tuthiaga andu aingi twarathimwo tucokaga na thutha handu ha guthie na mbere tugacokerera maundu maria makuru tugacokerera mehia tugeka tukariganirwo wega wa Ngai ni tukwendwo hindi ciothe tugaikaraga tukiririkanaga who did this ekirio na ni wega gukorwo hano na kugia na fear of God. Ogwo Simeon ekire ri ni guoya ti guoya wa gwitigira ni gutia kana kwenyiheria Ngai akigia no horo wa gwitigira Ngai muno akigia no horo wa kumwenyiheria ati ni mwathani ugwo weka jehera tu tondu we na hinya muingi muno ni giteo ona nirie giteo and that is what we need to do. Nitwagirwo gukoragwo tukimenya ati maundu maria tuhotithagio ni Jesu gwikari ti ithu tweka. Undu ucio riu ni ngwenda guteithia muno murata wa mwathani ugie na ihinda ria kuma rutere-ini no kuma rutere-ini ungigia relationship njega na Jesu Kristo na guthikiriria mugambo wake na gwika uria arauga gwikwo ni atia kigo kirauga twike Jesu akeri ugaga atia to ni arutanaga na ngerekano nyingi muno enda mundu uri ungitura wiyendete uthamaku wa iguru hana wala menyihagia tatwana akiheana ngerekano nyingi muno tondu Jesu arutanaga na ngerekano na maundu macio mothe tungi marumira the present undu ucio uri okuo no muthi maundu macio mothe Jesu atwirire tondu Jesu handirona ana ndeto nyingi muno iri combined nioka ni arenda guguteithia ni eguthaitha ni ona riu ndeto ici ni cia rutere-ini amarathambia mainuke na rutere-ini ni kunya pana reke nyingire merikabu-ini na ndaingira merikabu-ini ni nguthaitha mwene merikabu atwara ti undu wakwa ni Jesu ngie na faida ni undu wa andu aya ndikua ni undu wa andu aya ndumitwo njuke nigetha ndimakwire ri ni ngwenda magie na uteithio na that is what God is and that is how the kingdom of God looks like. Ni andu aria metikagia Jesu Kristo ria uga na itrona nginya andu aria mahonagio ona andu amarigagirwo ciama marigagirwo ni tondu wa gutia na gwitikia koguo hari maundu meri tangenda uriganirwo nimo uhoro wa witikio that is fast it is fast in the law ati no muhaka utwike mundu wa gwitikia tondu guthangania ni kuru muno ona ndirona haha Simon akienda kureharehe kaundu gaku gura maraire no ni itikiria kiuga ni tondu wa kiugo giaku ni turaire tuwe na nema ne tutino nai no tondu kiugo giaku I like that. What is the word saying? Niere guthie kiugo-ine kia Ngai nyone uria kirauga ni muci mwega ndirenda kiugo kiugaga atia ni githoma ndirenda guthoma muno kiugo kiugaga ati uhoro-ini wa ku prosper uhoro-ini wa wisdom uhoro-ini wa understanding uhoro-ini wa ugi tondu icio ciothe ni combined na uhoro wa guthoma na undu ucio ri ni uritumaga Jesu Kristo agatuonia niha Jesu Kristo ni agutuonia niha ni onirie Petro na arutu aria angi ni amonirie uhoro wa kumanage boat yao ni amonirie uhoro wa kumanage meri yao kumiehutia rutere-ini kumitwara hanini mbere it is from one glory to another agacoka mwamitwara mbere ningiri karikia itiai hau hariku koguo ni levels wathi ugithikagiriria to ni angiaregire ugi ati ndiguikia akirega guikia ri Jesu ni agukimuthaitha aca koguo ndenda kuga ati we must learn to listen to the word of God and believe it. Leke witikio waku hingo ciothe ugakoragwo ri iguru leke ugakoragwo ri level iguru na witikio ni wikaga maundu manene muno. Jesu Kristo aragia na kanwa gake kauga ati witikio waku ni wa kuhona ni wa kuhonia agacoka na komwe ugaga compliment ndi ndona witikio toyu ukaigua mundu etikie Jesu we mwenyewe agega na kaindi ndona witikio toyu ukona mundu ahonio ni witikio
Modu wale na modu wake muruti wa wira ari gweshire ari captain kala ari saje ari munene wa thigari nyingi na mwari murwaru no kakure Jesu amuri. You don't even need to go master you don't even to go to him. Ali akiugo tu urio haha na ndiretekia mundu uria wakwa ni akuhona na acoke wira-ini. And that is what happened. Ogwo niguo Jesu hana. Jesu arenda an open heart, a wide heart, a sober heart iria iretekia maundu maria we matumire oke. Jesu okire nigetha tukona muoyo na tugie naguo kuna. Ate okire nigetha tugie na muoyo na tugie naguo kuna. Kugia naguo kuna ni kuga atiriri nginya guku thi muturia turatura ihinda-ini riri tugukorwo turi healthy tondu guo niguo wili yake, tugukorwo turi wealthy, tukorwo turi atongu, ni tuku prosper. Meciria maitu ni marikaraga mari sober, ni turi hota gwi control miturire-ini, ni turi koragwo na destiny ya kuria turathie. Tutirithigithanagio, tutirithia njira ya muthiururukio, tutire twika confused ni muturire, tutire hingicagwo samirango irungu arauga atiriri ati ni ndigeraga njira ya muthiururuko. It is good, that is faith. Ukonfess ugo ni wega muno atondu haria ndirarira ri tiho ndi umuthi aikorwo ndumagirira Jesu Kristo onake haria arira tiho ari umuthi no ri ekaga umuthi ekaga maundu mega kuria guothe athiaga agikaga wega na ituinaga rwimbo kuria guothe Jesu athiaga agikaga wega na ithu twamurumirira ri no tugwika wega. How I love this. Ni ndiraigwa ngikena muno na ngaigwa gutete muno hwaini wo muthi hindi ria ugukorwo tukiaraniria ndeto ta ici no ke purpose kuma ruterera-ini by the way of being a believer, lifting up your faith, reading the word of God and believing it, guthomaga kiugo kia Ngai, gutura Ngai, kugia relationship na Ngai, gutwarana nake, kugia na gwitigira Ngai kiambiriria kia umenyo niguo mateko marauga ni gwitigira Ngai. Ni tugiaga na mbeca nyingi ni vanity tungitonga muno ni vanity, tutari na Ngai ni vanity. Na Solomon ni ori uguo kwoguo ngugutiga uguo na kiugo kiu kinini no gwire atiriri Jesu ni agukuonia ndiha baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndacokia ngatho. Lazima muthikiririe wa Sky Kibo TV na mwiroreri wa Sky Kibo TV Kenya mwike wega no muonie ndiha hau ari no nduri arenda mwathani mwikire muonie ndiha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugicemania ringi mwathani murathime no mwike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twahoya na twetikie subscribe and to our channel. Do that and you'll be blessed in the mighty name of Jesus Christ. Shalom.